Emotegere ngorotheru Yendo indosya dhiti hota gukemia Kayuria wondire dhiothe Gotire ondo ongenagia Kanjikarage mwana mwega Negwa kegaya magai make Akandopya otugi wake La shida moja ni shida ya kwa hiyo ndio na gari kwa gatia aya Yeto kulia masira wana yoga. Nego tena ko hinyiria na gethori weta gwatia. Eko pinyiriwo. Yes, tiko gere mitaboni ya kameme kayo kama githini wa digidhi na kigosho ni getwe John wa hianyo. Geto DJ254. The birthday boy ni wetu na keo kwa gichigi reboro ya oro kwenda tukoto igothakira mitaboni ya kameme kayo kama gimone kiodani akenete muno muno. Akenete muno rori kane kole Dania. Dania? Nezioke. Nezioke da kwa mumunya. Mr. Joseph Moshiri wa Mwaura, good morning sir. Mr. Moshiri wa Mwaura jira kogithia muno. Kagithika muno. Ne wa friend uri waku makore mwana wa Kikuyu. Yes. Dikali mwaka uyu no ambiririe no hiki. Ne wale weko hiki ale wa mbere mwaka uyu. Mwaka uyu? First person kufanya wedding. Ale January. January mulizikana? Koli January litokire January ya mbere. Ale ya mbere kana ale Sunday ya mbere kana yake. Musi ale ya mbere. Ya mbere kana yake. Kwa hivyo Mr. Joseph Moshiri wa Mwaura. Tunaweza rudia hiyo kitu. Natusokere hiki. Ona korona ti hati gukorwo. Ona ti hiki. Kuri hau ni hoto kwenda. Murire hau. Twetwo mucemanio wa riri no wako funja kamiti. Tutwage funjire kamiti ya gubanga hikire. Kamiti yangu ya kire yangu banga ndiari. Tutietirwo. Atwite. Ndekire kiria. Ndafujire kamiti. Kamiti ya kuria. No kamiti ya irio. Yo ya merugira na kumenya kana hiu ndafujire yo. Ito kwa na kamiti ya gubanga. Yo banga gafogo hiki. Na kire kamiti ya iruga. Yo na kamiti ya iruga. Ya iruga ni atafujire. Yo ndire afujwa. Wechirie ndu. Twite. Yes. Tuko tukia thimo ekugitiro kiri mwena uri kumuthenya wa umuthi. Muno muthi. Akoletie na nyimbo icio tukiambire na cigothia kahora muno ndi kana ndo wa safari rari. Ni athukitio matu ni safari rari. Ni ahitukagira hau haoja. Iwano chinywe. Wakaina wakamira tuete thimu yaku nyambe ngomanyithie horogi utungata itago Mwalimu Plus Learning Management utungata mwega muno urahotheka thiini wa thukuru citu na gwaturanaga na system iria ikire ku ya githomo ya ona mwandikithie muthenya wa umuthi ni mukorwo mukiheo machine ndo mona software iria murabatara nigetha mukorwo mugitungata thukuru cianyu na utungata uyu wa Mwalimu Plus Learning Management na ngatheti yaku ya People Daily Ewakinyagira hari oli ufatana kuhinya *550 *4# *550 *4# wana wekogwa
Ukamukira gatheti yaku ya People Daily. Ndurabatara ukorwo ina bundles kana wina smartphone. Shiringi no ikumi ukamukira gatheti yaku ya People Daily. Nugienda Rugambiro wega thiini wa thimu yaku ri. Kathi haria ha SMS wandike Debrio for Wahianyo. Ukorwo gituma kuri 23175 23175. Wona weka ogwo. Ni ukwamukira makinya kuma kure gwa Safaricom. Wiro uria gwika nigetha ukorwo kiamukira Rugambiro wega thiini wa thimu yaku nigetha mundu akohurira thimu akaigua kaundu kega. Oh yes, ari motaro kana karwimbo kana kaundu kangi kega. Wona wandika W tume kuri 23175. Reke tuigua yo. Uriko? Ni gitawo Joseph Musiri wa Kamunye. Kumako. Tagira mwana wa Kiganjo Gatundu. Na wandu akome kure kundu gwitagwo Dafi na Ludia. Hivi ni Guthia wa Musiri. Aha. Baragwo handu hetagwo Centro. Aha. Papa itu no sika Kamunye handu hetagwo Gathudia. Aha. Brother ciake nicio maiza makwa Tugere na mundu gwitwo Paul. Tukenaga ni. Thank you. Ogetia Gwebone 99%, Kamoshene 1%, Wahianyu na DJJ. Tigitho ya Kigosho, Ogeterefone, John Wahianyu na DJJ. Yes. Watorogia ithaa mundu ucio. Na ngiri ciake. Asante sana. Yes, tukuya thimu cigana ona na bakamwira tuwete Nyabego menyithie K24 na Kameme TV. Goko ni kwamukagira ibindi cia gukenia ukumenyithio na maundu maragithite kure mwena wa Naivasha ukamenyo nego ikarite ikeno kure ikire na maundu mangi ta macio ugubatara ukorwo gikanigetha ukorwo kiamukira K24 na Kameme TV na Scan TV yaku ukorwo giciamukira no ririkane K24 no miamukira thiini wa thimu yaku kana computer kwetukira online streaming wona weko gukamukira ibindi njega. Ndakonda kwira ati nigetha ukorwo kiamukira Rugambiro wega thiini wa thimu yaku no kwandika W thiini wa SMS. Akorwo gituma kore 23175 23175. Ni ukwamukira makinya mane ukorwo gikinyukia kana ukiromerera nigetha ukorwo ugikiamukira Rugambiro wega thiini wa thimu yaku. Na he mundu kunjuretie atiriri tugire tuguthoma thimo 22 na tutina mithoma Miri aroma 11 iyo niyo tuthomire thimo 22 kamuhari ka 25 ikauga atia atiriri ndukanagia urata na mundu uria uri marakara mahiu ndukanagia thirito na mundu uria uhiuhaga kurakara tondu wahota kwiruta mithiire yake no nyitwo ni mutego gitogwo togo kiugete yes no andu mangiugire tondu ahota kurakara akuringe Tajamera tamulira Jesu rohe. Jamera tamulira Jesu rohe. Tua. Diamenyaga no. Kwani amenyaga no degia mogothire. Yes. Mundu anjuria kai arata ngui munini mahana gatia. Well, ndari na arata ingi ndatiganire nao nie. Ona muthikiria ndamenya hena arata mwari nao watiganire nao. Ngurika ndi thukuru kwanja hena arata twaceraga nao. Muthenya umwe Jobe High School kuria ukiambataga Wagathaia. Ndokira ri utuko ri kiamba ngirigwo kuria mabati mathire. Tukora mabati mathire. Ukira utuko githendo gikomire wakoma domu. Orire. Ukira ukarigwo kuria mabati mathire. Kama komete ku. Ni ndakomete domu. Tare domu ni ngomete. Na ugiukira ukirigwo kure mabati mari angihumbira ngiwa kwa mabati na magethire na tinaigwa korokoro rire ngikome tukamenya kiroko akamaka mangigwa gakwena heho ngihumbira wega ngigwa heho ni ingihire ngihumburia ngirora ngiona njata coka ngiona ndirungura mekinduri kawaga tago githio tuko hau jaya domu ri gatagane ka DS na domu ni hakorwa na mikorobia ana tagotia mikinduri na ona desire geno ga gidori ajukiririe ndamurite riu ri kaigi twakinya form 3 ri no athiaga urire ithuĩ ndũkoragwo wa double decker no athiaga rĩu nĩ ũndũ wa kwambatĩra kĩrathi gĩake kĩrathi rĩ form 3 ũkarenga ũrĩrĩ ũkaigata njũka
Nugati we wiki ndo ijoka je koma iguru na akoma thi akinya form 3 wakoma thi ugati koma iguru ta gitanyoni akoma thi riu nugurire mathi ari matikire meri no kahoya njukereri iguru aku ndigakorwo ni ndotaga kiria gukiura hena ya rote ndikuga niriko wata gukiurerwo hena yo kwaurire no ngani ndaureirwo muno ndaureirwo biro ngeigua ngani heire muno ri ndokira ngikora kwa njukene kwa maiguru akwa ri form 1 ri kurire wako metero reta na iguru tutikwaria muno hau abotigana naho tucoke haria hangi nduri leo nie ene twane gagorire ugatigwo na riu towetaga single riu ucio ngi gutwara ku riu na bata naguo kiri na bata na kana iguru riu arengera njohero ri ndugitigana kaurire kana iguru tata mare tukomagira mucie gacuma ndiko ndakomagira arata yakwa ri hena omokire mageciria meke experiment na mahianyo mageka experiment na ikore very successful tone majo wairwo no rire hamwe no rire omwe haria mwena ule no yungi mwena uyu ndio kana mari eri gitwaro ruguro akiria mikinduli ndiotoro wajoka magekoma no ona thina ndokire hau gukira ikore we jai tondu riu ni igotha rimwe inene muno kimeciria thina mari riri guthi gukiria mundu anguithio riri tacokie ndomu tomenya wakorwo ni mwarimu ndio kugorire rutire waki ni ndagethaithire na ibai no ndakoma ndehumbira ri imbondo icio kiigua ciatheka mutingiakomire na thai korone ni mutingiakomire na thai iria ciakuite ndikuga ni atago tonda menya kwa shabiki muno ni aremenya au ni watigani na icera ria au ni watigani icera yake ni arigagwo muno ndoci matia kwandagira wega andorire kiruru-ini na ni utuko thaa mugwanja no sawa ni ndariganirwo in fact the following day no ri ndacenjirie ira njoka yoke tukomage nayo niguo riu akoma iguru na nie thi ndi matigikua morire meri kana ndwere makomete mundu umwe komete urire wa iguru na uria ungi wa guko thi na tondu ni warengete morire mari maingi riu mugithama riu nie ti njoka ndagiethire iria ikomaga iguru na hatire mundu riu ngithie njoka no akora njoka ni irwo nginya mukondoro ica komaga igire kamiroka ethi wethe mukondoro na muringiti ukomeha iguru na riu ndamwetire ni kiria wamwetire atuike Osimeni mirike ni atuike Osimeni makwa alright bitabuni akameme kayo kamwige nakatuko tukiathimo ya kugitiro kiri mwena uri kuno kwenda ukoro kiririkana muthenya wa umuthi na ngwiciragia atiriri ikora he food mafudi ni magenagia muno otiga kaundu kamwe kandigithagia muno no mafudi maya makene metagwo mason maya gwa kana thimiti amahiga ya makoma kuwa kabiro ona bao ni makuwa kabiro okoro ni indo maragwa kira cia mucie tenda geta kabiaru baba adira dio ndera kabiro kabiaru evangenagia muno tondu heno ndo ndigithagia koroga ri niki gitumaga hindi ciothe ithiraga irikaga utuku koroga ya nyumba niki itarikaga kwina utheri na makoma njetieta rucini okay ono koma njia rucini kaingĩ irikaga gutari irikaga na nduma aje mai kona kanyama kagamba ngeta ngathia ka vibrator mai koro mena ka uiwa kigamba thaa imwe kaiwa thaa igiri thaa ithatu na marikia matiethambaga ole kagio hana kiondo na hona bicho kirekia koroga thaa ithano na mwambirie kiroko soka witha no kama be thambire ko thige thambire mucie to ya thambire no kungauka hau na utia na mayo kurumani au ni kora mundu wa gukuoya na mafundi manje marutaga wira mwega muno ona nyumba irugamite kerugamia ngoroba cigana no kamenya he fundi warutira wira wake na kama mathabu wekirie mathabu wega na to mafundi macio makama akomenyire kuri kuruta indo ta mundu gwitwo Karoige Mukorino na mamenya kuri kuruta indo na thogora mwega na kindu kiega mahiga mangi makaga ukone higa rihana tari no higa rihana tari mugati uria wikagirwo itumbi wayero riu niko ndithaka muno okeriona no rikia gwaka acha imwagikiwa na maji kana riu rero gocoke kure ethingukaga ndoro ana ya ndoro na macio mundu ni agothagwo wega
Ndio wathi kugura no thaka wario. Yes. Ari ugienda he bata ukorwo nginya ukiuria ciuria. Budi uragwa kiro kamuria. Murugamiriri ukorwo wina murugamiriri wa mwaka ukamuria ukorwo ta mundu etagwo Karui ukamuria kuria kuruta mahiga mega. Mundu gutwo mucirira wa keyboard. Ucio na gucorera nyumba. Na kwire hato gubatara kena. Wethie ciethe na gwethere nginya mafundi. Arugamirire na gwakire. Na mundu kunyona mucirira wa keyboard amugeithie muno. Ani orete muno. Ona fundi ogwetwo Peter Kakau. To my dad. Yes. Kurutire tiga fiero ne kafiro. No athire tiga fiero ne kafiro. Na kinyonia refone ndo. Gurumara. Iyo getagwo ndui. Gurumara na kagurumara kare kana getagwo atia. Gacuma. Gacuma ne gaturao gakaniro. Kaniro gaturao. Gaciko. Na gaciko kana. Gaciko kana ne gantukonai. Ikahũthagĩrwo handũ tũkona-inĩ. Kana ne gatukona. Gatũkona. Halafu he gaciko ka kawaida. Gakorwo gaikarĩte okay kegonyete kuma njohero gacokia kiri nuguo mukonyo imbere hani gathukia hunete gathukia hunete uraikaraga yana gaciko kawe ni hano ndo anamire nginya umuthi no fundi oyaga kiria oyaga aromaga muthango uguo tukanĩtie akagothithia ruthingo na ukenyitirira ni wako ndori wenyitirira ona ingihorithia na moko utahio uguo tari ndoro horithia ruthingo ni wako ndori wanyita na ni kuri itagwo ni sumaraini kana ni ndui one sumaraini no ungimekarira ni uguo no athukia raini ni mbere ya kuhoretwo niro ri ni aba kuiganania ruthingo-i riu agabagia uguo raiga kuhurithia uguo tua one acoka agoka riu ahurite kire gacoka kahura nguruma riu fundi angenagia riri aikoragwo kite site na kivikivi riu uthia akiinoka wonaga tari irio nayo ohagirira kirete na iguru ona tari irio hello Abieko. Kohana atia? Gutire kibanda kumatiwe na ngoma rai. Jamba kwanyire kwega. Uko kwagire tutaruka katagwa. Karibu sana. Kaji taule mbele kwa mutake. Wikendi na ukadikia DJ. Yo kwero atia? Gutire taule gatoya rai. Kamo wikendi na dikia. Asante. Rui bobo ke to na ro mundo to jora ke team sine duete. Kage to ajwa mamu. Maka dikabuli kage mundo hala ke maria. To aja hau. Ana mada mwire kije da kama tukana bakenda egweto. Egweto ajadi adaki ale hau no mutu wangu. Na mundu uto murata kwa ngura thikai na njari mbere na mashabikia atho ya ngoma kũrĩa Facebook-inĩ rĩ ya ngoma ya mũtambo wa Kameme ngapera atho ya ngoma no wĩ ũtwaragia na wanjanjũ ona mwenjo mũndũ gũkora gũrĩte kũgũtigithia hamwe nĩ tũgũbanga Asante. Nataka niakenda hiyo nege koroga kidogo. Hello. Jambo. Poa sana. How are you? Oye tago maina wa mona kana wa mona karibu sana. Mwana wa Kenya ndo atoke buru. Kiburu ni kwega. Kwagete bori kaga wira guke buru. Karibu sana. Deure. Yake mogaide moro nyori hau. Twagetheka muno. Uyanga matonda ndirikana kungeithia ri. Mugeithia negetha igwo gwo. Bia murikanira mukobinya ngeithio na akangeithagia. Yes. Mwalimu Samuel wa Keburu Prima wa Keburu Hilton Hotel Mwalimu wa Shira Keburu Primary. Yake mogaide moro to akangara aba kwaba. Kabisa. Anja pa itago MC Thomas Mwangi wa hamona kabonge. Ahana mundu ngenyerete muno. Etago Mr. Bornwet Heritage Keburu Primary. Pastor mwana keto Pastor Karoli Magi Karoli mwana Redeemed Keburu Prima kanitha-ini.
no the magic area bona makeboroi na jamba ngi hoeta go jamba ngi ya muno eto mukiri ko mono abaliso ko chairman mukiri ndiri damo tatu kuwa kala menga mokaitagia asante ni yako igwa ono muri more ko na mukiri hu mona abaliso oyo rahura hari ene ko ndera okuria na ndimo mote mwaje okaria torie twere ugaterere kuga jambo na gikoine kuatia ara hange njorori iriaga kithini wa mai aya wamona bye ate kuga jambo na gikoyo tikuga ni atia jambo si jambo wemo asha jambo si jambo nikuga dinodoi dina kaoru okay we mwega okay rimwe ari amazio kogo kuga nikuga dina kaoru asha jambo sujambo na gekone kuga atia dina kaoru si jambo dina kaoru jambo niko kaoru kogo liwe jambo okay liwe jambo si jambo si jambo nikuga dina kaoru dina kaoru kogo jambo ni kaoru kani ko hana atia mwalimu wa githweri toka hage keke jororie Elia kithini wa mai keuto kolia shafa shaito ali no geithiria macio tondu tinde ikiurura mai ne kiriaga tucia ni nyua mai ya igania ng'ombe githiaro ikonyua mai itegitagituraga mai ni ng'ombe no ndo ng'ombe ti nduma na njorori niki ta njorori ndirikagira ongimemakia ni oraga mutethi akonyita njorori ekora etakiroga na iguru na thia na thi ikaige na kuuthi na no ngero wega no na njorori ongimerora wega umirore wega na maitho mega ri korwo hana thuya nene kwanyu muitaga thuya kana thua ni thuya wenda mumitaga thua na wakamwa ngimondo gwetwo thua ugeitheke turari horo gie thuya ena ndo mamitaga we akokoge ndoya make tucokerio horo wa njorori ni are moira wa exactly aje ni matucokerio safa zaite twere kana ni mundu we horo ayo jeni waga thurire nako horo ayo nene yaga nugu tucokeria jeni waga thuri hajeri waga thuri ni ndirona keriaga ingikoita hiti yona keriaga aya etokoria etogucokerio tigakonithie turahitia Chama saito jina kugeithie muno kageithika muno ari mitambo-ini muno Annette Jane asante sana kimwa bebe ari mitambo-ini thank you so much kimwa thugono ya asante sana Dongonya bura original thank you so much thank you Medona Iron Rock, Tyson Tua Samago, Jerry Wagathuri Suwa, Kulina Baba Njao, Juliet Joyas, Nyina wa Brian na Miriam Jogona na Martin Kagweri, Milima Electronics, na Same Dhua na Wesio Twali horo wake. Acha twali horo ye Dhuya. Joan Shike gwana waithira Miriano Domo na Magibana de Grace wana Ivasha Shirwa Kubwa Seeds, Shiko Kenya na Bro Bruno na Steve Touch, Esther Dhadio Domo na Kafatia na Jacinta Kimodho, na Samuel Kegaba na Keto Watako, Kamau Kanyi na Esther Kafati na Moiga wa NTK, Grace Egeshe hana Vijikao Galo, Domo na Moda wa Kayore, Samina Hoya Samina Konako John Kalera Odoma na Gashuru Araini Roger of Nyama Kamau Kagana Shohe wa Magi Resimo Sudana Monica Mamzuini na Wajiko of Mokawa Gekonyo wa Dhoko Domo na Grace Shuru Magi Wariwe na Mwana Kiwahana na Estagakuru Agi Samuel na Jogwa Magoti na Msani Ararat Wajiko wa Mulera Wakiru wa Mulera Odomo na Ruth Bada na Musa Twedi Musa Bao Miriam Kamsona Jen Kege Joyce Kefoi Junior Katuzo Odomo na Lydia wa Mavaidira Gwa Hadnat na Shege wa Cookies Kimwa Bebe Waidira Jiroge Odomo na Wajiro wa Doro na Penny Waidira Luhaya na Domerutira Kimwa Bebe Ruga Badhidi ya Kuneo Konegelia Bebe Shege wa Cookies na Konegelia Cookies na kalia Engineer Gatuzo dio kane kalia nako Musa Bao okone ne kota koromaro fao no wega Jogwa Magoti na kena igoti Wajiko kia mukawa ogikinya ko ne okoria no hone no cio gikojere te Jacinta Kimotho kugete okore hakewe Kubwa Seeds mondo gwetwa Shiro wa Kubwa Seeds kerige kwa kirewa ne okorehere Wajiro wa Ndoro ri auga ndangiaga Ndoro ri temwe
Ndora ndima ngona lita kana na kilo. Gĩcio nĩ kilo. Naga kilo. Kana tonde hera kĩrĩa. Ke. Enigia. Ere in liquid form. No komelia. Asante sana, thank you nekare hamwe na ithuĩ. Keba Kinyozi akajira kugeithia muno. Agithika muno. Na ngoro wathike kuo muno, Silwana Vice kubwa. Gideon wa Rudakakia akajira kugeithia muno na heane pole gwe sister yake. Nĩ gutigwa nĩ mwana wake etagwo Joy. Yes. All right. Thank you so much nekare hamwe na ithuĩ. Twendi mo oi mutucoke thĩinĩ wa rwĩmbo. Nĩguo. Oja oi atwetia rwĩmbo ri. Tuguthaka ruo. Tuguthaka ruo. Will atigana kiboko ayenyo. Hello. Hi. Ayenyo. Woi. Wagire kana DJ yao. Togeka muno. Uko gweta Gatumbo. Hey. Nije Patrick wa Gatumbo. Patrick, karibu sana. Kana ndimuthikiria wega mai. Hey. Pole ta gabio. Asante. Unio ke ora rwe parwa janga wa susuri. Rweta gwata kana uthiaga atia? Oru mwero akere. Hey. Kana rwe runene. Rwe runene. Oto kigo na ndo ya Gatumbo na don kana ndo muruka. Hey. Angeige mwiretu wako ya Maria Mareto umweta go Faidi. Ogeta go abi. Agomagira kora thukuru ya muruka. Muruka secondary. Ngira ndo ya Gatumbo. Asante sana, ugena muthenya mwega muno. Yana iwe. Thank you so much. Haya, etia a big river. Roero nene. Eroro. Adago Joseph Jenga mitabini ya kamnene kayo kamegi. Hamari toni geto John wa hianyo. Na ngeto DJ 254. Kamo sene 1% negathira. Leo rwebo 99% kinya shire gothaga. Ene mamwe okimono
Nadie
gũthikĩrĩria rwĩmbo kuma ndigitho-inĩ ya kĩgoco mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ.
Webone 99%, Kamushene 1%, Wahianyu na DJJ. Ndũngĩtigithia wega ta ũyũ ndigitho ya kĩgoco mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ DJJ 254.
Ogetia Rwibone 99%, Kamushene 1%, Wahianyu na DJJ. Tigitho ya Kigosho, ogeterefone John Wahianyu na DJJ.